iria ria Naivasha County ya Naikuru nĩ iria rĩ ngumo bũrũri-inĩ kuumana na ũthaka ũrĩa ũkoragwo gũkũ. Amu rĩkoragwo rĩrigicĩirio nĩ irĩma thakama, mĩtĩ mĩruru, nyoni na nyamu cia maĩ-inĩ, maya mothe makĩgucĩrĩria agendi kuma kona ciothe. Ũthaka ũyũ wothe ũkĩhitha mĩtangĩko na mathĩna kĩondo rita marĩa aikari gũkũ makoretwo makĩgerera. Rĩrĩa wacera gũkũ ũcemanagia na athuri mehotorete kũruta wĩra makĩharĩria neti, tutaru na matharaita ma kwigitira kuumana na nyamu ndiyani iria cikoragwo maĩ-inĩ. Na ta mũtugo tũmenyerete gũkoragwo tũkĩona ategi a thamaki arĩa makoragwo magĩtega thamaki na tutaru. No aya tio maturehete gũkũ, amu turehetwo nĩ angĩ arĩa mongererekete na gĩkĩro kĩnene, amu aya matiratega na tutaru, no mategaga gwĩtũkĩra gwĩthambĩra na mĩĩrĩ yao nĩyo tutaru. Tũgũthiĩ nginyagia kũrĩa iria mũico, amu kũu nĩkuo makoragwo na kũihũirwo nĩ ugwati na mũno makĩria nyamu ndiyani cia maĩ-inĩ. Na tũrĩ thabarĩ-inĩ itũ hakuhĩ iria-inĩ gatagatĩ tũracemania na ategi ya thamaki, no wĩtĩkie kana ũrege, o matihũthagĩra tutaru, ona thengia wa makũmbĩ na ũgwati mũnene kuma kũrĩ nyamũ iria cikaraga rungu rwa maĩ-inĩ maya. No kũringana nao, kĩrĩa kĩmarehete gũkũ nĩ mathĩna marĩa mamakũrĩire maitho mĩciĩ-inĩ yao, amu matirĩ na hinya wa kũrĩha marũa ma gũtega thamaki na tutaru, kuga atĩ ona magĩka maya mothe makoragwo makiuna watho. Gũkũ ũkoraga rũciinĩ ũgaikũrũka kĩanda, gũkũ ũgacambũra neti teno rĩu ũcoka ũkaingĩra maĩ-inĩ. Tũtingĩra maĩ, tũtingĩraga atĩ ũũ no twathiĩ harĩa no nginya tuoye ĩtagwo kuoya raini. Tũtingĩra maĩ tũthiĩ thirikari ĩno. Thirikari rĩu nĩ thigari fisheries. Ũrore gĩboko, no nginya tũrore haha kana nĩ kĩroka, ona gũtuĩka kwĩna rũhuho rĩ, tũtingĩmenya gĩgĩũka. Mũndũ ũrĩa wĩ experience nĩ ũrĩa ũgucagia mũtĩ, tondũ kaingĩ no nginya akorwo nĩ oĩ gwĩthambĩra, tondũ wahota gũthiĩ kũgucia neti iria rĩrĩ ũkore handũ hena karima na rĩngĩ ndũĩ gwĩthambĩra, nĩ ĩkũbidi ũnyue maĩ na nĩ ũkũnyua maĩ no ũkue. Haha ngacemania na Ngure Karanja, mũthuri wa mĩaka 29, no rĩa rĩu ũrutĩte wĩra ũyũ kwa mĩaka 8, ona thengia wake gũkorwo athomeire kothi ya mathabu kana accounts. Ndĩ mũhũtu ingĩrega gũthiĩ wĩra ũmũthĩ, ingĩũka haha kũrega ũka kũhũrwo nĩ heho haha, ciana ciakwa itikũrĩa, na wona rũhuho rũu nyingĩ ĩrwarehe biũ. Rĩu ona ndiũĩ kana ciana ciakwa nĩ ikũrarĩra, ningĩ ngombe ngathiĩ gũkomba mũtu nduka-inĩ yene. Rĩu ũguo nĩguo kũrĩ. Yani grupu itu kĩanjĩri na grupu he grupu hizo ndio tuli athomo form 4, wengine wamefika, kuna wengine wako trained kwa singine, lakini juu lack of employment unaambiwa andika CV ulete, una kazi yako tu ni kupeleka makaratasi. Kũringana nao, maya mothe macũngĩrĩirio nĩ kũgũa gwa kambuni ya mahũa ya Karuturi, amu makirima andũ matigirwo matarĩ na mawĩra thutha wa kambuni ĩyo kũhingwo mĩaka 3 mĩhĩtũku, na rĩu kũndũ kũihũirwo nĩ riri wa mahũa no rĩa kũramera. Mũrori wa Kameme TV, gĩkĩ nĩ kĩmwe kĩa iganda cia mahũa iria kĩandĩkĩte makirima andũ gũkũ mwena wa Karuturi, gũkũ mũciĩ mũnene wa Naivasha, na rĩu nĩ mĩaka 3 kuma rĩrĩa kĩahingirwo. Kuga atĩ kũhingwo gwakĩo gĩatigire makirima andũ matarĩ mawĩra, na rĩo mũthĩ ũyũ matigĩtwo matarĩ na wĩki tiga gwĩka o ũrĩa wothe mangĩhota nĩguo meyũnĩrie ũboco wao wa o mũthenya, na arĩa matehingũra mabiacara rĩu moreire iria-inĩ rĩa Naivasha. Hata sasa natoka huko, nimetoka kutafuta kwa lake niende na ndoano nitege samaki. Ni Mungu tu anasaidia, lake Naivasha haina crocodile, na ingekuwa na crocodile serikali wenye wako mbele pale wanakalia hiyo kiti na meremeta wangeona venye naumwa na crocodile. Lakini the more venye mimi naongea saa hizi ni Mungu ndiye anajua shida yangu na ndiye anajua jirani pia anaumia aje. Mazi kuihoria dhumuni.
Riu haha niho augaga ati mundu ateithagio ni kanua gake. Ni thibindi ya kanua gaku ndaguteithia. Kuona atĩ rĩu iria rĩrĩ norĩo mwĩhoko wao, nakĩo gĩkuũ gĩkoragwo kĩmaumĩte thutha o ta kĩruru o mũthenya rĩrĩa megũka gũkũ gũtega thamaki, amu makĩingĩra gũkũ gũtirĩ ũkoragwo akĩmenya kana nĩ egũcoka. Hii kiboko achana nayo. Sasa hivi venye kuna upepo hivi, tuwezi ingia kwa maji. Juwezi jua hiyo kiboko ikikuja. Mwasa mali na kio maile kena guoya. Kena guoya. Na wewe na guoya. Ruwe weta mundu ri. Ni uko ri ukora ihenya. We mai thini na kio ruwe gufuata. To kena guoya na kio. Wewe! Isele! Wewe! Muhano mwega ari mbica ĩno nĩ ĩrĩa yoirwo kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ ĩkĩonania mũingĩ ũkĩgeria kũingatithia nguo na ĩrĩa yahithũkĩire mũtegi ũmwe wa thamaki na ũrĩa ũraiguĩka agĩkaya kuumana na ruo rwa kũrũmwo nĩyo ona thengia wake kũhonoka gĩkuũ ciarera na gũtigwo na nguraro njũru. Nĩ ndacemania nakĩo o haha tũrĩ thiĩte kũgucia neti ngakoraga na gĩboko ũguo live direct 1 meter apart. No Ngai akĩndeithia ngĩkĩepuka. Nĩ kũhaica harĩ na mũtĩ warĩ hakuhĩ na niĩ ngĩhaica igũrũ. No ti othe makoragwo na mũnyaka amu ta mwaka mũhĩtũku mũtegi ũyũ arĩirwo magũrũ make merĩ na rĩu mũndũ wetwaraga na magũrũ make no akuirwo. Kama watu marafiki wenye watanisaidia watanisaidia nipate miguu yote na niendelee na maisha yangu. Basi ilikuwa sawa, kukuwa na shida kama hii. Kwa nini wanaacha Karuturi inavififia hivyo juu ya mabwenyenye wanapitia chini yao kule bungeni wanalala bila kuangalia raia Naivasha? Atongoria acio Ngai arĩo muoyo matohenie biũ. Nĩ mbarĩ njũru tũtiũĩ nĩ atĩ tũtiũĩ kũrĩa marutaga no Ngai ũyũ tũire muoyo no ekũmona. O ũrĩa marerirwo nĩ mũigai wa Njoroge marĩthiaga magacoka me ithandũkũ nĩ matũmendere biũ. Isikuwa wengine wanakaa kwa kiti ya sofa set na wengine wanaumia, na sisi ndio tunawapea, ndio wazidi kukaa kwa hiyo sofa set, sisi ndio tunawapea hiyo kura ndio akae hapo. Twina ruo tondu matumite kuu matwariririe, tumatumite kuu maturehere wega. Ongoro ni mbia icio citu tukanengerwo tugeka uria tugwika tugagithie na mbere na ti thina menaguo ni gukoroka. Na thutha wa mathaa maingĩ iria-inĩ rĩu nĩ ihinda rĩa gũkorwo magĩtwara thamaki ciao thoko, na kwa ihinda rĩrĩ gĩkeno kĩrĩa kĩingĩ nĩ kĩrĩa kĩ ngoro yao amu ona thengia wa ũgwati mũnene ũrĩa makorwo makĩng'ethanĩra naguo kũrĩa ũguo iria-inĩ nĩ mona thamaki cigana ũna mangĩona gĩa kũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Kameme TV mũtambũrũko wa mohoro Ategi ugwati-ini Njenga Wambui.